nĩwaririkana ũhoro wĩgiĩ kambĩini tũrakĩcagũrana Jumatatũ cia wĩna ũhoro ũcio nĩ ũĩ ũhoro ũcio na andũ makĩyumĩria ũkĩmobilize andũ makiumia nĩgetha mũndũ agĩthiĩ ndagakĩragwo nĩ acagũrĩirwo ndatiga nĩ gũkũhũrĩra ndagĩka nini nĩ gũkũhũrĩra aya Wagabage we nawe ũkomaga nginya we Wagabage nĩkĩ mũndũ wa Ngai sawe ũkĩra ndiũkire na ndarigwo nĩkĩ nawe toro no njoke ndakĩ understand no mega na ndera thamaki nĩ ngũgũra hwaĩ-inĩ thaa ici ĩkĩrĩte kĩrĩa Jane ndiakĩamba kwamba gũka nĩgetha nyambe nĩ ũkũigua wega sawa ingia gapiro kau ndagĩũka nĩgetha bange nĩ gũkũ ndagĩbanga maũndũ ma kambĩini ũrĩa cigũthire tiga gũtahĩka thaa ici we nawe nĩkĩ we nawe agĩtahĩka rĩrĩa ngĩkĩingĩria na wagĩkiuma na the whole time watinda atĩa lakini asa nĩngũmenyete kwamba gũka ndagera ndingĩkinya haha bara nyuma na mũcemanio wa andũ arĩa nĩ ũndũ wa gũkĩmobilize andũ magakiumĩra gũikia kũrĩ nĩgetha tũgĩcagũre mũtongoria ũrĩa tũrakĩenda nawe nĩũrakĩmobilize nĩwe nawe ndĩ ciamani wa gũkũ Kamae onawe ũmenye wĩ mũtumia wa ciamani gũkũ nĩũbatiĩ gũkorwo ũkĩarĩria andũ mathiĩ mathure mũtongoria ũrĩa marenda nĩgĩko ũtarĩ ũrarĩ Wagabage ndũrarĩ ngũkwĩrĩte nĩngũhatũkĩra rĩu ndingĩkinya harĩa gate-inĩ center njoke njehe kũingĩra nyingĩ njoke naku nĩngũkorwo hĩtĩtie nĩkĩenda nyambe njoke ngung'etie nĩgetha ngĩmenye umeniambia unaniletea fish fish saa hizi hiyo ni usiku saa hizi hata sijaenda kupata thamaki nĩngũrehe thamaki thaa ingĩ we alafu kwera atĩa na kũmuma ũguo nĩ kwega no kwarĩria andũ nĩ thikũ cirenda gĩthurano gĩkĩ gĩkorwo gĩa thayũ tũrahunjia thayũ mũndũ angĩkuona mũkĩhunjia tũrahunjia thayũ tondũ rĩrĩ gũkũ nginya thayũ ũtaheaga aca kwĩ thayũ wa mũciĩ mũciĩ ndwagaga 1 2 3 tũmayario ndĩagaga ũtigaga tũu Wagabage nawe na nĩngwĩraga ũtigaga tũmanegene nũthiĩ ũguo rĩngĩ nĩ wa jamu nĩ wanjikia kiugo na nĩkagũikia kiugo ndagĩka 5 tũgacoka kĩndũ tũngĩteithania nakĩo no njikarire na mahiga mũhuko mahiga nĩkĩ wanjarĩria ũguo wanjarĩria ũkakũringa rĩmwe rĩa mũtwe thayũ rĩu we nona rĩu niĩ expect rĩu niĩ wakĩhiga rĩu nani ndigũkwambũra mbara ndigũkuonjia rĩu nona rĩu maũndũ macio nĩ moitaga ndĩona ta kũrĩ na ũndũ wĩkaga gũkũ tondũ na ndũrĩaga wega kuria wega kwambire gũkũrugĩra omena gũkũ na thamaki hatakĩ na thĩna ũngĩigua kĩambi kwĩyarithia mĩario ĩyo rĩ no bata nĩ ndĩe hũne niĩ ndarĩ na rũgi bata nĩ ndĩe hũne na makĩthingci ma mwana ũũ nawe kamwana na tigana na mwana wakwa ndĩrenda agetwo Raila tetwo Raila abotige mwathani wa kĩrĩkanĩro kana gũkũ atetwo aetwo Raila nũgu twĩtagwo Raila kwaria ma Wagabage abotige nena ciarairwo ambũnjĩre atĩrĩrĩ gĩthurano nĩ mũthenya ũrĩkũ tondũ na ndiramenya gĩthurano nĩ Jumatatũ ĩno tũtigĩtie thikũ nini mũno mũthĩ nĩ Wednesday Thursday Friday Saturday na Sunday twĩna thikũ icio ithathatũ andũ maumĩre magathurania mũndũ athure ngano na ndawa nĩcagũranwo na o mũndũ na haki yake gĩthurano nĩ Jumatatũ Mande nĩyo Jumatatũ rĩ nĩyo tũgathiĩ gũthurana rĩ nĩgetha rĩu mũgathe Uhuru akĩhurũke nĩgetha tũkĩingĩrie president yũke na rĩu tondũ nitani no akĩona ũguo njihana na rĩu andũ arĩa matarehota nĩ magateithĩka kana ndinda kũu ngĩtahĩka ngĩbintaga raini Wagabage ndukana makeni ndakwĩra nĩ chairman na tũrahunjia thayũ guothe ana to itũra rĩrĩ rĩakwa andũ othe nĩ arĩa akũrũ ona nĩguo cirahe tũkari tũkumĩria andũ kũu na arĩa mena nduthi ciao nĩ megũbacana magĩtwara mũndũ angĩiguo kĩaria no mũndũ no cia tũrĩaga kwa ateti acio atinda okĩra nĩ ndigokĩra ndindahange nĩ ndetoro wakwa na hinya wakwa gũthiĩ gũcagũra mũndũ na ndacagũra mũndũ ndĩmũhe wĩra arabu ndarĩkia kũmũhe wĩra rĩ arĩe inyuĩ nĩ inyuĩ andũ arĩa tũrũgate inyuĩ nĩ inyuĩ
tuongereire nginya mutugo ko ndirahona na nwende tu heci cia kuenda ngatio igire Wagabage ukire asa ne ndigathie ni wage gucagurana andu aria magacagura mutongoria ringi utarenda we ni ugakorwo tumite gitumi kiu kihana we tiga no maiya na ne kuijua ne kuiya utingiyo kura gotingiyo kura ati gotingiyo kura ati aria managa makamari agoroki sika iyo we wari aguthie ko iyo ni tandu we yaku yaga ko wikio we no ukabani yayo tondu we kura yaku ya weta botige kunjira ndirathie wagabage tambo horete kabanga kunengera muthenya ucio ngaruta keheo giaku ngago surprise na nguguri tondu muteti ucio ni ari ukaga turie tumuri no atongoria ya umenyeri waga gutugucagura na mutongoria ucio na nikenda kuma president wagabage ugacagura kuma president ya iguru nginagia MCA ugathie MCA ugithie MP uthie governor uthie mundu wetu women rep ucoke uthie ucagure mutongoria waku wa bururi niwe twitaga president koguo ndungiuga ati ni president tu tukiuga ati no gujarira moro reke ngwire kindu kimwe ngathie tondu ni ndu wa Azimio haro na taka juge haro ni ndikiuga haro ni we ni mutongoria wa Raila ni mzalendo mimi ni wa Kenya Kwanza Kenya Kwanza yana kutamburike ngwire tigo urugohoro wa Kenya Kwanza nona mundu wothe wa UDA ngathi ndimuthokote wothe Azimio othe ndimekira tiki ndwikirite tiki ugathi utarure karatathi uguo wekira kana ndarore maritwa mao kana ndimathece maitho ugakorwo urutite wira wa buri gutinda ukiuma mucii na ni ngagira uba harega kurihira atu ni ngwendete ntandu wa mwana ugwira ati amoro amoro wao akaone kairetu tondu ni ndakorire wega figa aka ni kairetu ni amoro akorone kamwana ni amoro ngai umenye kataitwa kama ni kijana kataitwa Raila Omolo Kimani iyo kai na goko na korone kairetu tutakaita Martha Amolo Kimani high five mwana wako ujitira ritwa ringi na tindira citu kirewa ndirenda ni ndo menye murugamo akora ndwetekira ati murugamo wakwa oko ni uguikara mucii basi nikio kinya ndagurira thamaki ndikugura ndatugura yake atuntiru kiuga gucia enega kana ndigatahike gaikare soka gigi tugucoka ndiracoka handu na mundu wa uda tugucoka hau ndiracoka handu na mundu wa uda tagenda mbegwire waga asa gwiraga atiriri asa uko wikio na kaine tu ndari se asenje mutu I am not doing anything with older person tahika tucoka nyumba ndiracoka handu na mundu ndiracoka handu na mundu ucaria chariot uhikie ndakwira wagabage ngwire kana thio charia ngwire tu ngenyere wagabage wagabage tu neta kujera atia we riu ngenda kwira atiri akora ndwetikira geto Martha Amolo Kimani mwana hati ndu turamugiri kambi ndari na mute wake gutire enaguo ni ndina gwete wake agoka kunjuria baba wari kumumu ndu imagine tiga niguire uyu mukiria uyu uda akiuga ati atera he hurubaro ni taboje tiona tugikarira hurubaro ni na gano no tuiganire hurubaro yo ni sibo what sebo ni representation ya idore ure to he hurubaro ni graduate abothikiririe representation ya mundu gwitwo Rutori ni hurubaro ni ta simbo ya uruti wa wira nenda kurutira andu wira simbo iri arutaga ari marutagira na hurubaro tukuza twende so unataka kwenda na tinga yes tinga my person ni ugutwara tikaba kigire kirathi ngagithome riu renda kuja hurubaro andu maria matwarithagia hurubaro ti mundu thiete thukuru wagabage Kenya mbengo tari umuthi tondu ndaigua we urite raini na nikio ngira guthoma ni kwega wagabage kirathi kiu wakinyire gia form 2 ona kabani ndakirikiria ngithi guthomera engineer wa makanika engineer na kuya methi
methikiri engineer methikiri wenda gutaka engineer wa Hurubaro abothi ke fatane kile kirato he pesa abothi kile mutongoria twina ona tutohonagia mutura abothi kile ke otindokiga ni pesa ora gutari ego yabe ko jambia tatara andu aitura magituthikire go tukinegena ni ndu wa kiama asa ni dawa mimi ni warao mimi ni wa mama na mother na baba mother na baba baba na baba na mother madharau ndakura wathi na mbere na kwaria ugoraria eno nyomba ndukuria nginya wambe thucarie cheri wakiuga ati ndikuria ri no arehe irio cio nyumba ni na ndaba ona nginya pesa ona ndu na gutie pesa oti nginya kama kiburade guku gwakwa gaina ndatunengera gia kuria guku president Uhuru ndatunengera abotige abotige tare uraina mena matha baba na matha nona andu acio ni matwiciragia fiu ta imagine ni matwirire iraturire kiri aingira oguo kuingira oguo ngiri chigana Gilira tamuti kikira to gilira to daismika na sema huko na muone. Ndaya tendo tukete to ginya to muiki. Ndio na hata fukiwa gilira tu. Kale kugure kira gasi kana. Na hata futakiri. Okay, ni kwani ya uri. Werenga kuhe ginya ngirire, tiga ngiri matano. Ginya goko. Okay, okahana makoini haha mathirifa masiri givefte ha. Tiga na thirifa cia kone cia gwakira ogafage. Diriba cia shiringi 50 tukajira ukihesiri githano. Sikilaga kana na dia kana ginya tarange hukakage kuma ge kagima. Ni todo na tutohona. Nda mwana igugutha mwana ye campaign. Iyo ke kuna mwana. Answer. This is very long. Ndo guthathira mwana na ndutethie wira. Dada botiga ha kunjuria we ciuria we. Ndakwenda kuliga kidevu hana ndoigua. Ya kidevu ya no tuma. Ndio munya sada mepoyo. Ni sada mepo kana ni adamzepo. Merute ndo merute theka tu ukiona atari theko theka na nikiriro rarehe nyumba ino ndio ni bara uyu mundu akikuigwa turanda kuduta sodomipoli ugithekaga ri mundu ri haria nja gucoka thie karuta ni haria nja kuhura na ngetari wagabage ti bara urenda kurehe ni maringa ni wagabage reke ngwire okoro menyete wega akora ni kuru ni ai kuru uramenya wega ni ndi mundu akumia tharo nikigwa itura riri ria kamahe ni ndi shaman ndaca gucio mundu tondu mundu thuwe wendete thayo eni tondu rakwiro hakiri ekisigaku ni ndo Hurubaro tido Hurubaro no kia kuna azimio mundu ara ndio kigabazo ukaba go tamurutha igwite tamurutha moto mwega mutongoria griti sirekoragwo ha ta imagine yenyewe reketwara thikiriria keto ambao thikiriria mutumia noe waragia bareke hani aboreke gutire kindu turanenga gutire kindu aigereire metha iguru ngiri 3 ndwaigwa wite mubwana ruto nikiranda guturehera gutire kindu ararehera ararehera kurehe wonjoria mundu wa ngai reke ngurie so ngiri 3 icio gutoroha ukonengero mieri iri gutire baba hadanganyaji watu ana ukurehera agenda reke ngwire nyambe kunengere reke nyambe ngugucithie area nigetha umenye atiri ubati gutangura mutongoria uriku mutongoria mwega ni urathikirwo kigwa gukira maundu maria meno kuria ni gwakira barabara teo ni kurehe thiti ndo tuthiagira riera-ini gwaco guo kuria kianda gwaco guku turite kwina nduma kuria kinongo icio ngiri 3 ndahe mweri uyu na he mweri uyu ngi no uyu ngi niguihota kwikirira thitima tiga stop giving the baby feet show the baby how to feed ukurerete gwikira macuka guku guothe gunjikirira macuka ni icio cia kuthukuma gwathi gutwara haria muri atumia yake amanga mwekaga atia no juice ndanete kuhuretwo ko konmani mundu wa ngai ndabe weterere nyabe ngwire mutongoria mwega ni ngurukio korona nena ngurukio korona gwa gabage ande ngwiraga ukamba gwiciria kindu giothe wikaga niki ndakore ngina mutongo ruko mbere gucagura mutongo uga ati ndinguthi gucagurana ombe kungina haha atu no acagura mundu rotarenda aikona na gucagura raida na neo ni thiri yaku ni ukomira tene no uire atumia areke makira muthi yake makanyu kina andu aingi muno aithikire ciarende kia maine kiu kia atumia acio na nikadamera tondu nginya wairia ni araingirire Azimio ni tukunengera nginya ng'ombe ria aratwiragira
Ni kwanza ndienda guikara gutondo utikagia ocio wagapaka baikara gweciria ngoro nona ndanengero ngiri cia ithathatũ na nengero ng'ombe ndatwĩra wega ĩkandutĩra iria kiro lita 20 o mũthenya lita 20 gwitũ o lita nĩ ciringi 70 tondũ baba araugire nĩ arongerera nginya iria handũ ha kũgũragĩrwo na lita ciringi 50 ũrĩa wa kibe atuoyagĩra haha wa rori araugire ũtuoyagĩrwo na ciringi 70 kuko 70 times 20 eka 70 times 20 nĩ ngiri ĩmwe na magana matano iria roka gũkũrengera mahuti agakũrehera mahuti he ici ciaku nĩ cirĩ hangaga ndukatenengere ciana ciaku nĩ gũthoma cirenda gũthoma nĩ ciambe cithome ta cithome cirengera wheelbarrow kamũte nona yathire merũ macoke thukuru tha icio ndũkere kũu negerie kwanja onu ndarĩhĩra mbeca haha ũcoke tũrĩke nĩ mathomere gũkũ nyũmba awene gũkũ nĩ kuma wene rũrandĩa rĩu rĩrĩte kĩongo mũno nĩ ngwĩhete wagabage ndwenda hĩndĩ ciothe gũtinda wĩthikĩrĩria andũ ngamba gũthikĩrĩria na ngwĩraga mũciĩ nĩ kwenda na andũ erĩ mekũ wendo wanakũ wa mũhinyanĩrĩrio nĩ ndakwĩra ũrĩa ndĩrenda ndũrenda twahinyanĩrĩria hĩndĩ ya nĩ tondũ nĩ ũraigua atĩ Azimio na kĩrĩa nereke ngũre baba tigogo wendo ũrĩa mũthuri ũcio enaguo wendo mũingĩ ndũrenda njarie ũhoro wĩgiĩ manifesto niĩ ndiaria ũhoro wĩgiĩ manifesto ndũrenda njarie ũhoro wĩgiĩ ng'ombe na ngiri ithatũ nĩcio ciatũma ũcagũrane rĩ nĩ tũgũtũrwo nengeragwo rĩ nĩwe we nĩ manifesto rĩ tondũ nĩ mandĩkire mĩaka 10 mĩthiru nĩ manifesto cigana nĩ indo cigana ekĩte nĩ maũndũ maigana ekĩte ti ndũgakũiga watukaba tũkĩnengere baba through idea yake tondũ no nĩ iretaruga ka project tia ũtinda ũkĩnjĩra ũhoro wa idea ndirarĩ nayo ya gũthiĩ kũgũra mũgũnda harĩ hanyina wa nũngari na harĩa kĩandarĩ nĩ ndakwĩrire nĩ ndĩambĩrĩrie project ya mĩtĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩratuta tondũ idea ndirarĩ nayo nĩ ũrĩa tũngĩkũra mĩtĩ wathaka nani ngũthiĩ nitingishe muti kana thiĩ mikono yote aiko ndĩrenda thiĩ na Azimio nitingisha muti nenda ũtingishe iyo yote utwe iyo majani gũkũ na ndũ gũikara nĩ ndiagĩrĩire kũgeria gwetha environment ũrĩa gũkorwo ĩgĩkoraga we kazi yako nataka tu kudingisha mti gani unatingisha wagabage wagabage maũndũ marĩa mangĩkorwo na mti gani miti yangu ndio kutingishia huko tondũ nĩngĩmĩtingisha nĩkĩngĩka unatingisha hiyo mchanga yote iende kauke nĩ ngũrĩma kĩrĩa avocado tondũ ndiramenya rĩu mĩtĩ ĩgũtũrehera kĩ na kĩrĩa na matha nĩ agũtũhe kĩrĩa na gũtũhe kĩrĩa avocado mĩtĩ ya hass rĩu niĩ bata wakanini kwendia niĩ ndina bata na maũndũ mangĩ bata niĩ ndirahota kwani mbeca kuma he mĩtĩ ĩyo na rĩu ndĩrenda kwambĩrĩria scrap metal baba ni waragira scrap metal ni akuna gũteithia andũ kĩrĩa mkulima mdogo amateithia alafu akora wena technique tari wewe ngĩbundithia gũtwarithia wheelbarrow wega ni watu wanyita nai wheelbarrow twarithia anaandikiwa barua ya tu unajua kupeleka wheelbarrow wheelbarrow jigite harĩa kwa sababu wabatara mũndũ wĩna ũrenda mũndũ wa mũtwari wa gũthomera wheelbarrow twara mũgũnda mũthumu nĩ gũthomera athomeire wona tana ndabu kabaki atwara gũthomera athomeire gũtwara wheelbarrow wheelbarrow is a symbol nyagwire ũmũthĩ Azimio ena agenda tena mahiga matano hanya begori ngere mwe mutwe gutiri undu wonete no we ni koja andu tamakando mangĩgũthikĩria we ni ũkũrehe buru wagabage tondu mũtũ waku ndiũrĩ na tokorwo wana hĩndĩ ciothe no kwambũrũka hĩndĩ ciothe gũthire gũtirĩ negene itagakora nyũmba ĩno ũkaigua mũndũ nĩ gũthũka thũkĩte kĩongo kana nĩkĩ ekĩte awe abotigane nani ana watu maginya njokere na ihenya mwana ndaigwa nginya atufa akanya mbenywe mayo atumia mako mahana atĩ haha gũthũka mũtete kana njarie tosha hello kwero atia rĩu ũrakĩririkania kũrĩa itũra rĩrĩa rĩngĩ rĩa mwena ũrĩa wa Kwariki nĩ mebangĩte gũkaumĩra Jumatatũ mebange Jumatatũ nĩgetha andũ magakiumĩra kumĩra na ndirenda mbara itũra rĩu na nĩ ndanengereire ndĩmũrũgamĩrĩre ndirenda maũndũ ma gũtinda mũkiuga anga nĩ Azimio anga nĩkĩ ĩyo nĩ thiri ya mũndũ mũndũ athiĩkĩrie kura mũndũ ũrĩa arenda na Ngai ateithĩtie mũndũ ningĩ ritangĩra nĩ haro tondũ ũguo mwambagĩria ũguo gũthiĩ mũgambagĩria gwĩka atĩ maũndũ ma gwĩkaga atĩ gũcokanĩria mũgacũngĩrĩria mbara gĩthurano gĩkĩ tũrenda kĩna thayũ na mũndũ othe akaumĩra
Mutikamake ni kumeria acucu kwina ngari cioetwo cia county government ni cikuhota gwika nyambe urire Njoroge Joro namna gani boss? Sawa hii? Riu ri no ira ni kwana kiri vijana arĩa marangithima makigira matũri nĩ ndĩrenda kũrora andũ arĩa matakahota kumĩra thĩinĩ wa gũthiĩ gũthurana. Nĩ ũrorete maũndũ-inĩ macio tondũ ndĩrenda gĩthurano gĩkĩ itũra rĩrĩ ritũ rĩhunjia. Nĩ ndĩrenda na ngũĩ nyingĩ mũno na andũ kĩsiasa. Ndakũhoya ũnjandĩkĩre namba ya andũ arĩa matarekire nĩgetha magathiĩ kũrĩa nĩgetha twagĩcagũrana na thayũ. Nĩgetha mũndũ ndakae na right ya gũcagũrana. Andũ makumie thayũ ma na ndienda no make sure gũtina gathĩrĩ macoka tondũ gũcokana kuo akatenda gũthura nganja mbigi akatenda kũthura nyanya mũga akatenda ngao maũndũ macio ndirenda. Please make sure no wahunjia thayũ kũndũ kũu. Yona itũra rĩrĩ rĩakwa rĩa Kamae nĩ ndĩra make sure twĩna wakabage wakwa no gatuĩka wakabage nake mũtwe wake no aratira kiuga Azimio ni ndirakobisha ani factor direct ngina njari no ndirahotira tuki maundu ma ucio ndiendaga ngui ni tondu ndiendaga ujia thayo ku na ndo na arume ari kare aku na utira no kire ngina ona keke merende wa babarao so kwa ngeria kwanza tathia ndio matateganira akafanya duka toka ngina ta okereria tado ko kina heshima ndo ona ndona nginya ngokuhererie urake ngurere jake tuikarĩtwo na njikare atia ena hĩndĩ ciothe kona magũĩ maku makĩrĩrĩre ta nja igũrũ hanini yaku igũrũ hanini mwĩrĩ waku nĩ ngũhotana nĩ ndĩyoete niĩ ngatigane gũkuoya andũ mangĩ matũmaga niĩ nginya ndakare wagabage tũmarĩ mwe ngarakara njigua ngenete rĩrĩa ũrakarĩte amere makũrĩre jacket gĩkĩ kĩrĩ gĩakwa kĩa orange gĩkĩ kĩrĩ gĩakwa gĩa ũrona njenjetie ĩno nĩ kara orange kĩrĩ orange ĩno nĩ kara orange sawa ĩno nĩ karando nĩ au UDA nĩ UDA ndakwĩra tondũ ndirĩ mũthomu gathomo gakwa kana ndakinyirie form 1 na nwefa vivi ndio wadutire na grichi da watoto ngine ngona ujokie thukuru thie ndei na ucokie thukuru thie ona ko ne gubaru aboge mwana togetao anaitwa Johnson Kamau Kimani keke gracia lake nikapatike taheke gracia keke kaka to Martha Amoro Kimani Martha ruo kira kuri Martha ni bitu Martha karua yes we kabini tikegire gwakwa mucii Martha Amoro ndukirie gwakwa mucii Martha Amoro uri wendete ni waku yebika kana go hore ma ho ndutemaga marĩa matigarĩte ta yeko fu takufunika saizi mavidevu zenu sawa no mai mahiũ no ina mai na wacha no ubakie ni no harita ina megu mareke uiko yetema kido gitarwe kegina begwira na this is the last one mwana ndakaingĩrĩrio ũhoro-inĩ campaign na siasa period ndarĩkia akona titakarenda gũgathi ningĩ ndĩrenda andũ mũkaumĩra na atumia arĩa angĩ ndĩrenda tũhunjie thayũ wagabage kĩa wega tondũ niĩ ndingĩenda kana kũigua njũragĩrwo na gũkũ bara ngũĩ ngũtige gũkena mama mũthuri wakwa rĩu maitha oi baba witũ mũthuri wakwa na ndirĩ ũngĩ ũrĩa mũndũ ũngĩnyenda na ici ciothe no angĩkorwo ndĩrenda mbara ĩyo ndaigua kena ti ya kawaida angĩkorwo ndĩrenda mbara ĩyo kana ngĩenda kageithe kĩambĩrĩrie kũhunjia thayũ ũhunjie thayũ andũ matikoraga tondũ ingĩkorwo na njũragano na kũbara na andũ matarahunjia thayũ na tondũ ciama nĩ waitũra rĩrĩ ya Kamae make sure onawe nĩ wanyita ithenya-inĩ rĩaku rĩrĩ gũthiĩ thibitarĩ hatirĩ thĩna nĩ kĩndũ nĩ ngũkũingĩra na kwamba kumaga thĩ ndĩcirute Ndio M-Pesa yako ndaruta. Ndio M-Pesa ndĩra gũthiĩ ndĩcirute kũnengere cash koguo ndĩngũkũnengera 500 na njega arafu muthenya ucio niguo thii ngathurania uraheki ngamba kuria Uber na gucoka kunengere cingi extra ya ngiri ngici ungiona mutumia wao noko ndo na uro kiana no uhote kurira andu maigana ona mathi mathurane no make sure na macoka makabage
ndingehera mundu nigunengere mbeca takirota mbeca kireni ciana kinya gwakwa ni ciakwa no tia gubangira mbeca ciakwa ndiranega mbeca ciakwa tondu ndakwendire na kile gothe ndina kio giothe ni giaku na kile wina kio ni giaku ari no kai ciakwa ni cio kiuga ni ciaku no ciaku kuga ni ciakwa iko hithini sawa ni tugathie guthurana ni nda tugathie guthurana na reke nyambe ngwire ndukaingiririe family kana arata na uria urathura ni haki yako in fact hiyo ni kwanza ngenda nyina mwaki aito fara niki itondo no auda asa lukini kikidikira ndirathura muno wagabage kindu kindu kira ndirwa tuhunjie pio wagabage ndrenda uria ugathi guthura iyo ni thiri yako ni gutakire handu makaingira gwakwa kunduta ari makora makirwa uruko tu karwari arata kuno maragiro naku wali kana gina sister cia kucikuria cinyandaro ingĩ ciĩ Eldoret ingĩ ciĩ Nakuru ingĩ ciĩ Naivasha na wewe urenda kwirĩrĩra acio makwire na kukiugo gĩtegwo thayo tahunjia thayo andũ acio tuma save life ya ona kwa yako ĩ sawa tondũ gũtikĩrwo o mũno make sure ũcio ũngĩ nĩ a save sister yako tondũ wĩtagwo wa Ngarĩrĩ na kũrĩa ethĩinĩ kabĩrĩ-inĩ ciothe kwĩ Baruya kwĩ Jaruo kwĩ konora hũra andũ acio rĩ twithu tũta thayo Jaruo ũkonenda gũthura Ruto nĩ amũthure Mũkalenjin ũkonenda gũthura Raila nĩ amũthure tondũ nĩ haki yake kũringana na manifesto ya mũndũ koguo please nĩrĩa tuhunjie thayo makũgie na thayo tuhunjie thayo kũgie thayo ona ni ngaumĩra nĩ ngaumĩra no kana najikia kindu ni no ndirakuriha ni tandu wa gukumira ndirakuriha ni tandu wa effort ni ndo wa gatuthi gutwarwo akari gumagaro gutunda akiamenya station yaku na tondu twangiriha hati ndo harokana na Moro hati ndo harokana na Karua acio ni politician na matutimo tabenya bebe mentality tondu yewe ndwiciria wega mundu ucio ndokaga guku agabage mundu ucio ni rwamuna no gikarwo ni rwamuna maitho maku Raila ni umundete na maitho maku kana ukamugeria kurega cai guku gwako aikorwo ndete thani unduire mwana uria ubatie gutigana nani uria ndirenda guthura ndekwo thure ti out da ukinjikira campaign ndukareke uyo kare urathurana ni jari ngiye mwana to ndetini ndikaraga kani ndetini ndenako ndareke guthura ndetini ngaruta kara gacoroke arafu kara tatu giki ni kiria ni burada ya mwiri ni akaruta kara acoroka kanyamu kau gakonania ni athura ndenda thayo ni ndenda thayo kini ndenda kono gamwita ndokamwita ni ukamwita aikono gwacungireria thayo ni ndigutinda ngirwa bara barite kuhota barite kunyuite kundwarithia kurere kondo wenda kumwita urokamwita mwite no ni kiria ni ati ni njui no kurumwagire na mo kisemanire feini we ile feini ni nakuja andu mahunjie thayo ni ndakihorogie gwakwa ni nduguthi guthurana naku uthi ugathura aria magathura ucoke ndehere gwakwa bara guku gwakwa no roigire gwikara akwenda thayo wanje ukorwo nakuo ri ona guku gwakwa kugia thayo hivyo tu uthure indo ici sawa kwenda thayo ni tutigekania thina wakana gwetwa Moro asa gwako kwe mundu tawo kwanyu kwe mundu tawo Moro kana gwitu retwa ni mbokio roto ni mbokio na gwako tigutwika no na tuko twetanite maritwa mothe magathira na iheci cia na tondu twarikane na enja ni wako na thayo ri wekire gwikane kuma guku ugithi guthura ndo kana coke guku no ukiro tari neno no ndemendahike ndutahike aiko gwako no kugia thayo ni tiutahike tugacoka hau bedroom rurenda gutua atiriri gutiri undu njikite gutakira undu wikite ni kana gakara ngunyanda kana ukonya ikweta Moro ona nita gikira ugete UDA ni uigota gikwira tugete Ruto thaici no rio tararia na ni njui gacero kauga getwo Ruto gatigetwo Ruto ni ndaugo ngo ndi muthuru wa guku gagetwo oko gaciro gekairitu ni mwena wanyu utwe tata wanyu oko ni mwena wakwa agatuo baba itu mukuru muno ni kwanza keke ndigenda ndikwenda ni kurarega na kuigwa rugie kumeta marito ma ciama ni kwenda wicirie wega mutumia uyu tondu ni uranogia ri na he kunyendo he gukinya unogie uthi ukahikio ni acio uguthi guhikio ni acio na ni no ngugenda mundu kina ni mure ndikenda gathuri kange niwe tu gakwa gakuye gatungu karao ndikero kana ndaru igere sawa na ngiri waku
Ndikienda kangi. Ngaka watu wao. Alafu matu manene tama njogu. Rĩra thĩna. Tutikuhĩtanĩria kĩama. Nũnyendete? Avio. Kana gaka. Avio. Ndũkendete? Ngwendete nginya wena kĩjaketi gĩkĩ kĩhana kĩrĩa. Aka nĩ gakwa ndahĩrwo nĩ kamoce. Wakwa nyina Ndirango. Ũrĩa mũthuri wa kĩama rĩrĩa athiĩte. Nĩngwendete oro. So kĩana gaka karĩanĩre mbara. Ndikĩcaria gathuri kangi. Tiga thuri rĩu haha twĩ haha nĩ ndamenya no nyendete ya. Mwana ndagatuo maũndũ ma kambĩini. Rĩu twarĩkanĩra. Sawa. Nitwarĩkanĩra haha. Sawa. Wagabage tukambiri kũmatha ng'ota. Todo ni sawa. Kare kũnundu ũranunga kare kĩnundu. Kadacarie kĩnundu nyũmba. Ndacarie kĩnundu nyũmba tia gũtheka. Betira ũgĩtheka ũgĩcirie nĩ kĩnundu ũratheka na nĩ jokes ciaku nĩ ci. Nona ndamenya wĩ jokes nyingĩ. Nĩkĩo ũratheka tondũ namenya ndũrĩ serious. No jokes ciaku rĩ. No citume njakare tondũ rĩ nĩ ngũrakara. We no wĩcire nĩ jokes mwena waku. Kana gaka kena gatirĩ na maũndũ maingĩ nĩ kana kahoreri. Kendia andũ gatarĩ maũndũ maingĩ. Nĩ gweta njotheki. Nĩ kabana. Matha ũramenya atĩ tũtiũĩ Ngai nĩwe ũĩ kana gaka gaciarwo kĩ. Na tũtindie tũkĩarĩrĩria kĩndũ kĩmwe. Na thayũ nĩ tũkũhunjia harĩa nja.